ikiana simaine dana ikiana gaetia babare kanyitiere na kigwa ni mugambo riko ni mugambo wa Loiskim ni muini wa nyimbo cia kigoco ta icio igwa ciganona taruru araina tha ici retagwo neti ro radio kiguaga chini ya maji retagwo neti ati ni hinda yake aigire maeni onake akihotio nake kwimathira na akigie na thamaki omothe ni muthenya wa Friday twitaga inspirational Friday omothe turariria maundu maingi muno na thini wa studio dina Loiskim na dina DJ Covenant ro guthina mbere gituhega mix njega muno ya muini rati nake thini wa studio omothe roke hubete ngofia nyingi muno nyimbo icio ciake cia mataro maingi muno na ni mekorwo agituhe tabe tumunyiti ogani na rika na DJ Covenant ndoka kuria kwa idara kuri ikora tia Lois ni kwega muno uhoro waku ni mwega miaka mingi ni miaka mingi no ni gwiruragira TV-ini na ngona no ureka wega thegio na ni nyimbo ciaku ni cidathi magoro tari waigua ta dina kuhutia karurigi wendo wake ambiriria kwanja riro wendo wake ambiriria na Queen na Queen niguo mucio bothe tuko tukiaririria ndumiriri koragwo kiheana igie kugerera nyimbo ciaku na maundu maingi muno makuiga na tukumenya makiria thegio muno naguo mwana yonge ndona dina jamba kwana atia reke nduga wewe eno nduga we kwana atia Bwana Siwe. Bwana Siwe. Nireka kuga Bwana Siwe na roroshine. Hito sio toke hapo bagiria na kigoco. Asante sana. Ndaka na muno gukuona. Mai no kiheme nyumani. Nona mani tokire guku tiga na ine riu nona we no wararamite mani. Ni uri andu. Ndina jori ya benu. Leskim ni kuhoera. Leskim hoera jambe ni ate rie mundu. Atire thina. Yari ni ndo are tore aje. Amina. Ugia mundu wone riri ucio. Riri ni kuya mundu. Andu riri wa mundu bado mutugia. Ta ni wobi betudigidagiria ciganona. Nigetha tuthie tukiguaga nigetha mwiroreri haria uriri. Aigua faida yake ni ikara ichonjo. Nema. Lois kahana atia. Mukiri nao. Tukondo mejaga kwa Lois kari kuhihi. Kwa Lois ni haha Kiambu. Aya. Na kuma Nairobi nginya gwitu ndaika 12 kwa mami. Tondu ni haha mwimuto wa ngigi. Ngwisia mwimuto niwe kuireirie Nairobi tondu ngiuma Kitatu. Uthia mwimuto. Kuu nikuo ndaciareirwo. Gicoka twakiraga maguru kuma mwimuto tugathie Jini cukuru haria rwa Kabete. Ngithoma rwa Kabete Primary School. Kuma hau ngithie Muslim Girls. Gicoka ngithie college Temple College. And here I am today. Yes. Tutikara kama kujiriyo horo wako ina tuko ina rugo kite thutha. Wekaje tikanini ri wendaga gwatika ke. O mundu othe ni ari na mwihoko kana ni ndaga gwatika kina. Kejuge ni ndaga gwatika mwalimu. No muthenya umwe ndarikia ri mami akinjira nionete vacancy iyo. Aile twatacera nao makenyonithia warimu ti mwega kuguru withere aria akinyire ri nie ngerega na ngikika maundu mangi weru waigire ndreda tobe tukinyire kuina ndreda ri mugicera na tiri tira tungi nona gatoga kinya mukiaria ri ona ogeda gutika mwarimu ri kana ogeda gutika undu ngidwe da warimu ri aciari mendaga ri no mwaragia atia ni twaragia na no tuwe muthenya umwe Ngai no agaturirikana no tutiekire na kioneki kine tu kwende akirita koragwo iguru muno ona duo hindi oraheo gya kuria na gya kunywa na hakiriti koragwo inene wega inene haga wagimara na wamenya muturire na wacamba ruo na thina wa muturire koguo tuikaraga oro uguo ndetu muthenya umwe no tugakorwo turi o handu no tutie wega niha ne kige kuririkanagia kaiga atiriri tigane hau ndigire haria nditha ici kejuge Ngai ni andeithĩtie ni tondu njugaga mahoya mami witu nĩo marũgamĩtie nyũmba yake mami witu ona tuhoera mũno anarĩra na nĩwe watũmire nginya twanoka tũrĩ anini koguo hata gũkorwo tũrĩ hao no kũigaga niĩ ndikorio thakame yanyu nĩ tondũ niĩ nĩ ndutĩte wĩra wa Ngai agatũkacibu mũno tũkarigwo kana tũrumire koguo ihoya rĩa mami witu ũmũthĩ ũyũ nĩ njugaga nĩrĩo ndĩagĩra na nganyuĩra harĩ thaa ici arĩ muoyo etagwo Pastor Felicitas Jambi ndikĩambe mũgeithie kamera no na vaida tu mamigeithe ko hari ore au mwimuto mwina papa na ndimwire ne ndimwendete muno na sister ciakwa na brother ciakwa na ciana ciakwa David Githuku na Meriani Magiri ndimwendete o ona ndio ingiuga atia tigane support yanyu ona ndio ingihana ni wagioka riu ni wakijiriria kuina no rikane ruboro waku rwa mbere pio cigeria wande pio cia mbere cia ruboro waku no ndirikane wega muno rwetagwo atia rwetagwo ndihenyaini na rĩrĩa ndandĩkaga rwĩmbo rwa ndĩ ihenya-inĩ rĩ kwarĩ ũtukũ wa thaa thita cia ũtukũ
na ngĩandĩka rwĩmbo rũu ndarĩ na ruo rũingĩ mũno nĩkĩ ningĩ rwa maũndũ marĩa ndageragira ihinda-inĩ rĩu nĩ tondũ ndokĩrire ũtukũ ngĩigua ta give up thĩinĩ wa mũtũrĩre no rĩrĩa ndeciririe kana Ngai akĩndeithia ngĩona mũtũrĩre ũhana mũndũ ihenya-inĩ agĩteng'era ũrĩa athiaga akohwo agakora ndio nĩ kwari ũhoro wa ngonda iria citwathia tuohete nyeki-inĩ ũgathiĩ ũgaikia kũgũrũ ũkagũa ngĩona ona nyeki igakorwo na ngonda na gwakorwo na mahiga-rĩ ũgwe maita maigana rĩ maica no nginya I keep on moving na ciana icio na ndona inditũharĩrie gũcirera-rĩ kũrera no nginya ndere nginya ndagĩka ya mũthia maũndũ mau nĩmo ndaragĩria ngoro yakwa koguo thĩinĩ wa ciugo icio rĩ ngĩciĩkĩra igĩtuĩka rwĩmbo nĩruo ndĩhenyainĩ ngenda kũhutia karũrigi ndagũthaitha Mwathani twaranaga naniĩ ndĩhenyainĩ ngenda kũhutia karũrigi thaa thita cia ũtukũ na wanjĩra mũtũrĩre warĩ mũritũ karĩ kĩgwathiĩte kwarĩ na maũndũ maingĩ njoroge mangĩ ona ndingĩhota gũtarĩria haha tondũ andũ no kuona monaga andũ magĩthiĩ na magũrũ hĩndĩ ĩyo ndarĩ he maica njugaga ndarĩ ndahikĩte njoroge na ngaikara thĩinĩ wa kiko mĩaka 7 ngacoka ngaikara thĩinĩ wa separation mĩaka 8 ngacoka ngahika ningĩ mĩeri mĩnini ngacoka ningĩ ngatuĩka divorce completely the same person tondũ ndahika nĩ ndatigirwo ngĩikara ndĩ nyika rĩu station ĩno ndĩrandĩka rwĩmbo rũrũ-rĩ ndigĩtwo ndĩika na mũtũrĩre ũgakorwo wĩ mũritũ mũno nginya mĩrerere-inĩ na mwĩcirĩrie wa maũndũ na mĩkĩre-inĩ ya maũndũ koguo nĩ ndaritũhagĩrwo nĩ maica mũno ta ũrĩa mũndũ single akoragwo mũritũhĩre na to an extent ya kũigua ta give up tareke coke haha nĩ wahika ndahikire mũthuri wakwa agĩcoka akĩndiga mĩaka 7 agĩthiĩ Britain agĩcoka ningĩ agĩikara na nakuo agĩcoka ningĩ agĩũka tũgĩikara mĩeri mĩnini tũgĩkora nĩ twatigana rĩu na tũgĩikara divorce rĩu wanjĩrĩ kũina wega hĩndĩ ĩno mathĩna maingĩ mũno niĩ ndainĩire o harĩa mathĩna-inĩ makanĩtie ta mwaki ndĩranyita nĩho ndĩrandĩkĩra rwĩmbo that was 2006 nĩguo ndokĩra ũtukũ ndĩraina wĩ mũtheru ndĩika ngĩgerie kũgathĩrĩria Ngai ndĩmuonithie rĩu niĩ nĩ niĩ nawe ndeithia Ngai tondũ mũndũ ena thĩna nĩ etaga Ngai mũno na ndiye mutumia ũragerera mathĩna ta mau hĩndĩ ĩyo kandi mwarĩrie coke rũgano-inĩ rwaku mutumia ũraiga atĩrĩrĩ niĩ mũthuri wakwa nĩ athire rũraya ona angĩ ndarĩ rũraya arĩ ũkũ no ndaramuona ũhoro wa mũciĩ nĩ mũritũ mũno ũhoro wa mĩciĩ ingiuga nĩ mĩritũ mũno na niĩ kĩndũ kĩrĩa ingĩra mũtumia wothe kana mũthuri wothe kĩndũ kĩrĩa ũngĩkumia nĩ mahoya na maru maku hĩndĩ ĩrĩa waturia maru wahoya Ngai na wamenyithia Ngai kĩrĩa ũrenda gũtirĩ hĩndĩ Ngai atokaga no wone Ngai taikarire mũno no mũthenya wa mũthenya no kũrĩkinya na ihoya rĩaku rĩhinge kĩtigwe rwĩmbo rwa nĩ ihenya-inĩ twambe tuge nĩgetha tũkorwo twarikĩria kĩu no cenjetie no rĩo kũroraga mbica ĩyo no rĩo kona tarĩ andũ erĩ tofauti nĩ reke ngwĩrwo na hĩndĩ ĩyo ndarĩ ona riri wa Ngai ona ndingiuga ona hĩndĩ ĩyo Ngai ndanjĩkĩte wega igũrũ rĩa maũndũ mothe nĩ tondũ no ahete riri na he kĩama kĩu twathiaga kĩarĩ kĩa mũnjiari nĩ gĩatũmaga tũgũre tũkuo you know ona ũrĩ ona thĩna ũkona nĩ wacĩba 5,000 cia nguo ya taki tondũ ndĩrenda ũiganane na atumia arĩa angĩ rĩu koguo ona kama ũkorwo ũgũre nguo
Wewe madero agira bisa icio ngaririkana ore maisa mahanaga hindi yo tondu nginya ni twinukaga tutari fair no pia cia kueyo itiaga tondu urenda hindi ukema gikinya ri ugatisa tatu bia ri ngiboneke wisa wina suria na mukanye na mukana hindi yo thina uri hinagu wiyoretio urakana tamwaki yes haya uhoro wa mathina make iko ni wagutumire tuke stronger ni wagutumire atia ni ngiuga thutha wa kugerera maundu marituri ngiuga the first storm kana kihuhukanio kiu gitiandigire ndi njeri uria ndari we ndia kemenya tawo njeri kaka gitare ngiro scheme ndathire ngai akenya bararagia akendukagia ona andu makiaragia matekumenya muturire wakwa uria wahanaga tondu andu ndungimagiria kwaria hindire kwanja hindi yothe watuika tuge limelight no nginya andu mariaria na nduri na hinya wa kurugama wirage andu uguo murauga ti uguo ni koguo ngai no yo ngiuka kwaragiririe ngai anjaririirie akinyita agithungurura akinjiga iguru wa mai riu muthe ngoragwo ngirera ni tondu wa hinya wake riu nyina Angeli hari ariri ona ndiraigwa rwimbo rurathie chini ya maji ndaitagwo Munjiari niakenaga muno igwa rwimbo ruu niakenaga muno na muthe uria twathire kuona mami ri ndiaririre muno tondu nake mami ni muhonoku muno ndikanu ya tumia ria hono matari ithe na ni pastor riu ni extra saved tondu kwa mami tutijainire nyimbo iria cia kawaida cinagwo twendane icio gutiari riu ni twarigago wega riu ona ruru rwa Munjiari ndathi kuina tondu ni ndarutete atumia 25 beini wa rwimbo ndaigua thiini wakwa ngirigwo hinda thikuinira mami ni kurwenda kai kuona ruru hano iria cia twendane ai no hindi ria ndathigiriirie ngeina ndonire mami arira vaithori ndigua ndikahuti uria ngwendaga ngoro yake mena baba na makindathima na reke ngwire kuma hindi yo njoroge ndarora kuma hindi yo nginya haha nginyite nie ni irathimo na mahoya maria mami ahoire matumire hani uguo ndathiete maguru nguite kiondo tuhaicete givathi kinene umuthe ni ndiku aki tikiama ucio no ngai na ni njenjeirio muturire ni ndwa mahewe ma ndona atiriri hindi no mathina make na tamwakire wacariria tumia mugicothondeka gikundi gia kuheana hinya kana ona ti ndethete ni gwikora ndekorie ngeingĩrio kiama na tugituika riu ni turathiru kuhoya kirathimo which was very genuine tiga andu macokire gugithukia makiongerera maundu mangi gikameneka but you know muthe ni njira mundu utesiki kirathimo he mamu wanyu kana he papa wanyu you will go nowhere na wenda kuthia wahutagia kindu gigatheremba na wakinyaga haria wakinyoke gwatira you siki kirathimo he mamu wanyu na papa wanyu ni tondu te athoguo na nyukwa nigetha matuko maku maingihe guku thi koguo gwikara matuko ma guku thi ri utirukira ni undu wa gwika maundu mangi kana gukorwo wi muhonoku muno ni gutia mamu wanyu na gutia papa wanyu koguo wona weka uguo maundu maku no nginya magiri life head rata kuingira siasa niki kiratumire cenjia meciria Kenya mbegu ikire giatumite nyone ta ingihota ni ngoretwo ndina foundation ya guteithia ciana ni tondu hindi ya ndageragira maundu mau ri marituri ndagereire experience ya mutumia uria ageragira atari kindu na atari na hope ya rucie kuria ki na kundu urorio ka kiria ngukunete kiuma you know ciuria regitari aja koguo ke imagine atumia angi mageragira morito ta maria ndageragira so I stood up giugatire nigugeria guteithagia ciana cia ndigwa iria ndiri hotaga na ciana iria cia theni haria nguhota tondu to nginya hote maundu mothe riria ndonire ni ndahota gwita fans cia kwothe na tukahota kurugama na tugeka unduri ngina hii ngigia na another step ya gukorwo ndi in a position ya kumaragiriria ri hihi tuya gukorwo tukihota guteithia atumia othe arurire ritu ruothe kana rather o haria hothe ndathie agatuika mundu wothe ni ateithika uria uma na thina no ni ndirarorire undu ucio na njira ingi ndiracoka ndiragia na thina ungi ningi njoroge ndirathinjwo mimero yakwa ndirakorwo ndi murwaru nyamu itagwo nodio thiini wa vocal cord iria inaga njoroge ndaragia wetinyo kiria gikuhea riu ngiona riu ningi he kindu kia rugama thiini wa muturire wakwa na hindi ndathire kwi ndagitari akinjira gutire na solution ingi no tuguthinjire vocal cord ni ngeigua ta ngurwo ni hinya na gicoka kinjira ona twaguthinja no nginya guthe mieri ta iri utari waria no utari waina yari tari nduma yokire gatagati gakwa na maundu makwa mothe kugo ndaikaraga nyumba ni ndari na kaida kaidi muno ga gwiciria ona ga kuhurithania haria nyumite na haria nginyite na uria Ngai anjikiire miaka iyo 10 ngoretwo ndi muini kiria Ngai anduite ni tondu ndaroreire 10 tutatwaranite wega nake ndiari miega no ino tutwaranite wega nake maundu makwa ni anjenjeirie so I have to opt
gwika uria Ngai endete njike thiini wa miaka 10 ndwariti ndiumira ni ona ti mundu wanjirie ndukarugame ndaumire ngira ndukananjire undu ucio ringi ngiambirie kurugamia ta mundu urathece twandu cindano moragie no rakwigamira hehe koguo niguo ndaiga ndikwenda tondu ndaciraga na Ngai ngamuria kiheo giki uhete miaka 10 gikandu uria unduite ri na igatuma andu yothe mamenye ri gikwa gigathinikanio ati ngitengera undu wa mweri umwe kana wa mieri iri Ngai akinjira we hinya nie ni nguhoka nawe riu koguo ndirarugama nie ni ndatigire kurugama na ngoro yakwa ikaigua na ti tondu wa kwirwo ni mundu no ni kwirwo mundu ni mundu ingerirwo ati ikara thi kucire no gutire mbuto watarania kio kaida ka miaka 10 no utwaranite na Ngai na Ngai gakuruta from this glory to the other nikio ngira Ngai umuthi ona cigo cia kano itingĩigana tondu ingigeria kwiwi hindi iyo ure mundu eragwo ta ikara thi wandike process and cons ya hindi iyo watwaranite na Ngai na hindi iyo tatwaranite na Ngai ingiuga mwena wa Ngai kabathu tondu maria nyoneire kwa Ngai uhoro wa good health ya mbere uhoro wa gukorwo na ciana njega itari no uhoro uhoro wa gukorwo ndina undu mwega ndireka na ngahota kurera ciana ciakwa kai gukiri undu wigana uguo tadirika ni hindi no mwari matatu-ini muikarite giathitha na mutiri wa muiro Tovire ndi ndambere kuina ndeinya albamu ya mbere na tweto na guku githunguri riu tutire mundu nga githunguri kwaja ni gwitu nekuoko ni gwitu ni ikino yale round tingi na niwe wadire mweta to wadi wekaine rwebo nero wekaine no iskindo wekaine ugo tukiaita matatu hadu gantu edi wa muiro kaka ni tukiaita nyega tuharuruke kuo na ginya boina mu appetite driving riu to yao twaise ta ududari riu tukonaga iria ngio mundu agitwarithia tukera ni mitari kuri hendo ni konari kuma tere aba mari sawa iyo mari sawa riu tukeranaga na muturio na ize Ngai witu mano wago ka tukiona gitege gia thutha biu ari ni tukiguoro wega no muthi utwarora kuria Ngai aturutite ni aturutire wira munene muno ona tutagirwo ni kuriganirwo ati ona korwo twagwa kabatugwe ku kwa Ngai ni tondu kuu nikuo kwagirire he mundu rakwira ya thaa ici akaiga atiriri ni ndiona ndina mwihoko muthe Friday muthenya wa kuhe mwihoko ndigwa ndina mwihoko ni ngenda kwira mwiroreri wa Inoro TV ati ni kuri Ngai matu-ini uroraga mathina ma mundu okiroko no tuko 24 hours koguo ni ringi kwira jitahidi na kugeria muno ri ukagwa ri utingiwa ndungihota koguo the more you try the more you can get it ona kama mundu uri ogeragia kagwa gukira mundu uri otageragia wa keri maundu maku mothe we ohanie na Ngai ne tondu Ngai wega wake ndaciraga na ndahana mundu ndeciragia tohoro wa mundu na ndeciragia ta mundu uri nginya ku dismay agate we waimite kuna wayo abarina Ngai wega wake okereciria ni uhoro wa ng'ania ndari uhoro nginya aciaritwo no akurathimaga nginya andu aria meho makauga amen Kove DJ Kove yes anyway kaingĩ thakaga nyĩmbo cia aini aya a gospel gospel ĩkũrĩte atĩa yego cia gospel nĩ ĩkũrĩte na gĩkoro kĩnene mũno tondũ thaa icio no ngĩona ũrĩa nyĩmbo ũrĩa irathondekwo thikũ ici rĩ tene thikũ ici ciĩna gĩkĩro kĩa igũrũ ona video ũngĩrora video ici cia tene cia Lois Kim rĩ arũgamaga handũ tũmahũa-inĩ peke yake nona tarĩu rĩonea nĩ handũ kamũtĩ-inĩ kana mahũa-inĩ nĩho marũgamaga kaingĩ no thikũ ici rĩu kuona Lois Kim nĩ ara shoot video kũndũ kwĩna riri mwega na kũndũ kwega rĩu for example kĩndũ kĩerũ ta rwĩmbo rwĩtagwo magegere rwĩmbo rũthaka mũno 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 na nĩ rũtĩra magegere nĩ kĩ arenda andũ magegere tawĩrorere
magege yare gitagwo magege yare kiuria kiria ngoda kuria ndiriri ana ni mutumia uroria areta nyina andu ati aroria atiriri ndona gaka ndona skim gikomba nikiekaga gikomba eke ngwire ndirathire handu hangi ndirona siweji ikoroki ndirigoterere kai andu amwe maikaraga ndaririkana niĩ gikomba kiwanja kiria ndakoragwo haria Solidarity siweji niho yahuragira iguru wa kiwanja gikomba ndendagia kateni ndetagwo Njeri wa kateni mwaka ũrĩkũ that was itainete miaka iyo iri hau uguo ri ni ndari gikomba ni rwathi gikomba rindi njokete kuo tondu rimwe ni ngira ngaririka ni ndi andu aria moi nginya kanyamu kega ga gikomba tondu ndi kamera ndaciwe muno we ndi ngira ngacia ina tingumigira kwa gikomba ngaharuruka kathi ngigeithagia andu hau na kwe ndi ngingi ndathiete omugithio hau gikomba and they feel so good man no na omanyona madirikanaga muno tondu ni wega wao maigaga ati ndimariganagirwo tondu ni mani ndari gikomba nyendetie piu ngahunyuka take ngathie kuguru kuma hau gikomba nginya tauni twagite nginya ciringi 20 tondu tumurire indo andu moka makuria atiriri wega gutumura ukarigwo ni kiwe na tumurire indo icio ciroria ntirire gutumura mũndũ atumura gakora ndĩ nginya kamera ona ukahia ukigwo mundu agikurio gatai kuhioheire haya hebu ndathira atiriri njitagwo Esther Ndung'u tondu skim kana rwimbo ruria rwake ainaga atiriri nguthoma uria andikite wanjairio kindora kanitha-ini ugicoka ukijugithia mihitwa ukinjira ukunyenda nginya gukua ni kana rwama na muinire ati ni arwendete muno rwari rwimbo rwa mana ndakorwo ndagutariria tondu ndatigitwo miaka iyo 8 ikite miaka 7 ngatoka ngatigwe ndi 8 na mundu agagithie Britain ripo guo that was a history na gucia hindira mundu araria maundu ta macio ni maimaga ngoro-ini na magatiga gukugia ringi no ndu ria nyonete ri hindire waria undu ri uhokaga kari mirigo ya ni kwauka wa ukaga kari mirigo ya uka ukaigua wega na ningi waria ciugo ici ngakoronire tariu kwe ndatuire hithite undu ucio muno ona ngiranjurie ndingeraria na ni rero twarie na ngeire ora kwenda kunjuria njuria no ninginyite handu ha kugimara na ngamenya muturire ono nginya ndi office uria wagiriire na kurigana uria maundu mahana ona ndatura hithaga kuri tindaga tari njuku ukoneka tari kwiria njihagia no ni tikuga ati uria hana ni kwiria njihagia tondu njoya ati the fearfully and made the way I am ni ngai na ni ndire mugire wikara muturire uria ndiraikara na weaknesses sikigeni define nwanyita ugetikira ko define on weakness let me tell you something dole ko ndokethie undu wa mbere ni kwamba gwitikira tondu ndaikarire ngiona riu nyine ni uyu nyine ni nyina wa meria na nyine ni nyina wa githuku na muturire no nginya tucabe turi o uria tuhana na turinge bara nginya andu waniguo makiaria makaiga ciiria ngameka gatebeka gate niĩ ndirikanaga ndĩ gwakwa nyũmba ngarikana ngai nĩgũkorwo wenda kũhoire ũkĩndathima ona kwĩ ndĩrera gwa celeb ngamenya niĩ ndirĩ celeb niĩ nĩ kũrathima ũrathimĩtwo nĩ ngai nĩ tondũ tiga ngai andathimire hana tiguo ingĩhana kĩndũ kĩingĩrahĩra nĩ wega wa ngai itariu mundu akenda kwendia wini itari mundu urenda kwendia wini thaa ici mũirĩtu urenda kana mwanake urenda kũina na akinya gĩkĩro kĩanyu rĩ nĩkĩ agĩrĩire gwĩka tondu wa mbere ingĩenda gũkwĩra atĩ thaa ici nĩ kũritũ mũno tondu at least hĩndĩ ĩyo tũrainaga mũno rĩ kũrarĩ kwega tũtiraiagwo CD ndino njorogete rĩu ndĩna CD ndĩrenda kũririca ona ndatuire kũmĩririthia mwana no ndametua kwĩriciria rĩngĩ cia ngũmĩte kũ nĩtagũte tondu ndaikĩra ndamĩririthi niĩ ngwendia mũthenya ũcio kana thikũ igĩrĩ no thikũ ya gatatũ ndikendia rĩngĩ tondu andũ othe nĩ magĩa copy magacirutithia magaciĩkĩra USB magaciĩkĩra kuo no tene rĩ nĩ tũrateithagio nĩ CD na cassette atĩ nĩ ũngĩrendirio na ndingĩrekĩirwo tũ CD nyino thiĩ njũke ndĩkĩrĩa but right now tũrateithio nĩ performance so kĩndũ kĩrĩa ingĩra mũini wĩ harĩa rĩ nĩ atĩ ũndũ wa mbere ngai akũhe ciugo njega ikirete ciarĩ angĩ na cianoinĩ wa kerĩ akũhe tuni thaka ĩrathikĩrĩrĩka na matũ ma mũndũ wa gatatũ ũthi gwa producer mwega ũkũhũrĩra rwĩmbo rwega wa kana ũheka video kĩega wa gatano ngai agũteithie promotion yaku ĩkorwo ĩ mbere nĩgetha rwĩmbo rũu rũtuĩke nĩ rwa hit rwakĩra iria ingĩ nĩgetha ũtuĩke nĩ wathikĩrĩrĩka nĩ andũ othe nĩ tondũ ona rwĩmbo ũkĩina rwathikĩrĩrio ndwĩ no kĩama ũngĩkĩina ũkĩinagĩra nyũmba rũĩ ũteithia nake nĩguo reke twambe tuge hanini ũhoro wa wendo wa kĩambĩrĩria nĩ my favorite kona wagerera maũndũ mau aca nĩ nditigĩtwo
wendo wake ambiriria riu wambire kinira ndo ndake mbere racokora turare tugutiritia andu aitu ati riu ndainuka ati queen yanjike atia mundu agirie gwikwa atia riu ndainuka gwakwa ari agirie gwikwa atia tondu njino konyi na ashiko ni arerorera agirie gwika atia nie muciane ndo akugerera maundu mau marituri ni kiria tizagwo muthiu ni mundu ethic partner wake wega ni itha muthuri kana mutumia ni tondu mucie ndo akagwo ni mundu umwe wakagwo ni andu eri na gutiri hindi ungikorwo kiroro na nie ndorete o muci wa kike no nginya tukorwo tugitwarana wega na tukiaraniria wega communication respect honor maundu mau mothe makorwo magitwarana nigetha ciugo icio ndiraria cikorwo cigitwarana wega na nikio njuragia mundu njiranire ria mwico wa inukite tene tondu utangeinuka tene ri tungikionanira kwaria mucie ukoragwo wohanitio ni maundu maingi muno na no nginya ugerie urehe igana na ndinde igana nigetha mucie witu rugame muturire waku ni ukurituhagira ni ukorwo andu othe ni makuoya ati ndungithii handu taru ngenda kugura kamutira no uthii handu ngendiniria ga 10 muturire ndu wakumenyeka ni gutumaga muturire waku rituhe ni undu ria nderutire ni kwaga gwitwa special tondu andu aya nio mandwite uria hana umuthi kugurira kwa OCD kuina nyimbo cia kwa kucienda ni kugatumire nginya koguo ni gukugurira mutura ticio gukangore na ndie na njuke nywe soda na keki tondu aria ngihorerete wega ukingeithagia ni ndire noho ndire nohoro tondu ni njui tiga wanguriire rwimbo ruu ri madingioi kai kuri manene rimwe na matirahuteka nginya thimo matioyaga riu mundu wothe muturire uria saguraga theini wa ucerendi wake no nie ni saguraga ukorwo ndi humble to these people tondu njui mafanu makwa nimo mandwite uria hana nginya angi macoraga theini wa Facebook angi me Instagram ona ndiu ingiuga atia na ndi maheaga ciugo cia kumahe hinya na nitwaranagiria nao na still ona theini wa uhoro wa kurugama giti my fans stood up na makijia Lois na rikorwo wa tiga kurugama na no ndagire na second thought ya kuigwa my fans maraiga atia koguo they have a big shout out thini wa muturire wa dikwenda wendos mundu no makono wa githurano no urona ni ati twagirie kumenya gwika tau andu makiria andu a Kiambu County ni ndi wa Kiambu County ni ndu ria wa mbere ikiuga thini wa Kiambu ni ndirona politics icenjetie muno tondu politics ni itwikite cia irumi of which kari kaundu tutona gatene na politics ona warora nginya rimwe ukona hari irorete riu ino ni haro koguo nie ndie kionereria kiria politics ya round ino kana andu aria mareka politics marenda kuonithia ciana iria ithe witu andu ni mekwenda kuona okorwo we mugima na ni ureka politics ukamenyerera generation iria iroka tumabudithie mitugo miega ona hindi mundu arava igite tondu kuoya giti it's not the end of the world na ona gatwako tugi compete hena miaka igi iguka urwa politics ithire tutigwo twi murata baitho na mweri kenda wa wena na githurano geko mweri na twako tu Kiambu na Kenya arafu niguo gutinda mukirehe vuruga na kurwari it doesn't help na no mwonire vuruga ikirehe thina 207 o ningi hoya mundu othe wi handu ari amenyerere kurehe
haro kana kurehe kindu kingituma andu marue haya Covenant no muhuraga nyimbo cia gospel mwirurumuka mwina mundu gitwa Helen nyonaga mukirehe aini a gospel na kinake ni mathina mariko murona mugira aini nigetha mamenye mungenda nigetha nginya na nyimbo cio igagikoro igithakwo kuruta guku ina aragwiciria Lois Kim ni ahutia maundu macio ni undu wa mbere ni undu wa mugambo waku producer na video tondu icio ninyi iria basic factors iria ngorora mugambo waku andoe audio yaku na video yaku koguo ngikoro urutite video njega audio njega webura kurutia guthako guku no nginya ruritha ona ti guku peke yake ona kuria kungi ona tiatiri ni we kurehe ni ithu tukurucaria tare ithu tucaragia Lois Kim ndagithida giturera rwimbo tondu ni aruta nyimbo njega koguo ntukumucaria tondu nituramwenda koguo ri ndugituike kaundu ta kau kana wiki oguo haya kituthome ndumiriri andira mandikite Facebook ria marauga ona hene mweuma hai ndenda nguria tondu nukuritie Lois Kim retwo Njoroge James arori atiriri Njoroge githinju inukaga tene kino nyina achiko ngicoke ikio tondu no ko ngitama wakwa tigwendaga ora wetaga tene kana ni ukinya no ndirona ngiaga gwitwo ndi queen ngana sibeja wake ndi uriku no ko tene wakwa ni tha emwe na no ko we umaga wira tha ithano we ni we ure mubanganaga na mutumia waku nginya akamenya tene waku ni uriku tene waku ni uriku nginyaga tene daima ndari kitu mihanga twakwa tuothe ri takirathi na kinakiri no kago tene ngege ngege muno rekeri thome ndumiriri cigano na nyingi muno ciukite Julius Karikirega geithia Lois Kim muno no mwire ni ndathimaga muno video album yake ya mbere niyo yari my favorite 10 na nginya rero rero lithathaici ni mwega muno great work much blessings cene mundu gitwo Zakari Maina akaigatire geithia Lois Kim no murie kana no oranaga Facebook yake tondu ni hari undu ndamuria na njokeirie na ndiiguire wega tondu ndire njire ingimukinyira na utawo Zakari Maina niwe wiranagira Facebook yaku by mind you it is true ni zimiranaga no ngoraga message ringi nyingi no ne kwari nginya gucokia koguo no hoe andekere etago Zakari Maina ona kwende Facebook iranjariire ranjira ndina message nyingi ndirahota gwika ati but ne ndicithiaga through one by one ukahora Lois Kim atrathimaga muno na nyimbo ciake na ni mwenyihia nake Ngai akamwambararite John Jogu wa Matara Prince Shiko kaiga Njoroge na Lois Kim surely ni muratumagia na mwihoko muno ajaka muno ni nyimbo ciake na ni muragenia muno cio ni mundu witwa Prince Shiko Lois Kim ekuo muno legend gitao Lois Kim anaongea ukweli jitagwa Jadida wa Jiro MC Joe Modia araiga ati nie ni daga cigo ni uira wa Lois Jerry ndageria gukompea Lois Kim wa ndihenyaine na Lois Kim wa magege yale ndona kama ngai kama mwana wa ngai ngeje muno mudogo itwo Kamami Sonya araiga aige odie wega ne kwendaga kumenya ati nikigwathire uhoro wa utwiro ni ucio wa kihiko no ni wakoro waiga ni mwatiganite kahinda ni atari wega muno kama haya thengio muno ningiti wega kutira tukirahagira maundu maria mo binya kurahira undu ria mwega ni tondu kaba kurahira Ngai uyu uratuiga nginya twi muoyo tha ici we na weaknesses ciaku no rio tani koguo tutirenda kumenya weaknesses storia haria Ngai aragukinya riu wega ni focus netumete haraya muno netigare na guku kuraya guku kwina marima na ikiria haria turori nitutige kuririkana haha ukuririkana nitutige kuma kuria kwari kuru turore kuria kwega turegia kurahira kama uniki urenda kuonio ni DJ kama urenda umwe ni ule muda mixaga uroraga riri hajiwe kaba chiki ana hutia igweke gaba hutia na hinya no hota viroshi tumikara kana DJ ire no de umenye thegio muno ndogera cire cigano na kwelo kana ni gukuona onanie na pole ni mari ogereire Ngai ni akwendete amen tajira atiriri ni ngoretwo ngiguinegana kuma kureini uhoro wa to nyamo toto twikiragwo thimu-ini anga mutirari ho wega ngake maundu tamacio ogiwa atia iguru rigi ndeto yo tondu nyimbo cianyu ni njega ni cia bata na to cihuthiraga na riria gukihuthira rwimbo ru thimu-ini yakwa ngacoka kuigua we winite rwimbo ru ndurakinyirwo ni kindu ri no ngaigua ngicaya ni ndurigiwa ni ati thirikari stiu ona utikari ni yambiti gukorwo ikihota gututeithia hanini ni turakinyirwo ni marabusha
no still no juge thirikari etirie manani o to ria ekagirira hinya thiino wa Kibo product ya Kibo ya ima guti mundu ungi mirutari ekirire hinya thiini wa Wini tondu Wini no uhe Kenya ino besa riu tiga riu ithui nginya Kenya ni kindu gitari kitakia discovery but it is very strong ni industry ina hinya muno koguo ingirorwo wega ono horosi wako yo music no tutige gukorwo tukiyo na nigetha andu a Safaricom matuhe wega andu ara nao mararugama thiini wa raini ya guturiha third party na second naki othe makorwo magitukinyiria mbeca cibatie niki gitumaga aini mage urumwe ingiuga ona ni ngiuka gutuika muinire thina ucio no ndakorereire riu koguo ndingihota gutariria wega gwiciria no gukorwo andu kuri andu amwe meiguru na aria angi meiguru makiria ya aria angi riu a meiguru na methe muno makaremwo kunyitana ni muri sister winaga kana mundu wenyu winaga tutire sister inaga no ni ndimo sister manyithagia thiini wa video cia okay sisters ya ciore hede damakorete Kings Palace haria bypass kuria kwa wakeni ni macemanagia hau magaibanga maundu mao ni kiama very strong ni mari kiama ke strong muno kiama iki mwathondekete kia atumia kia Munjari ni giathirire kiu ni giathirire na riu maica tugipush twagigwa no kahinda karaya ria kwi miaka ngindete 10 years koguo miaka 10 no guo ndethi ya kiama ki no ni makahinda karaihu riu ana oine ndaci ogina ndaci ekino no ina nie ndinaga ndaci tondu nyinagira Ngai no na kuria guothe ndathie tondu ni njiguaga andu makiuria yero iskimu ngathire kuina ku gutie kurutainaga tondu andu acio othe ni Ngai kana wi kirafu kana wi ku na ministry ria hetwo tiwe we hetwo na we ndungitwikani riu ri hindi no ya campaign ri aini ni mogwitwo muno ni andu siasa na ni muretwo muthii mukaine na kigiothe ogira ateini aria makorwo magitwo ni andu oteti makamanyira makimekagira campaign undu uria wa mbere ni ngienda kwira muini wothe ukumagara ari horo wa thayu nigetha tondu ithu turenda thayu kana we ni urathurwo kana ndurathurwo undu wa mbere ni thayu wa keri mundu athia rugamaneine rwimbo rwake ariki aruta wira wake nyita maguru weke atia oinuke ha micara tondu ini macoka kuga thutha-ini ati matamenya ma atuhurithia riona rukungu twatindaga kuna tutige turariho twatinda mugithi road show na ndari araturiha ndigwenda kwariria mundu wothe ungithie kuhuthira muini na njira iria itagirire ndimwire muini ugikona agikinya gwitwo akoragwo imite handu haraya muno na rwimbo ru rwake rungigakinya ati ni ukorwo igwa iguru wa iria ingi nginya ukamwitaga ukamuhe event ni gathabari riha muini diu yake na nigetha Ngai akurathie no waga kuriha muini Ngai no egukuma na kugeke na kimuini arihie wega na muini arihie wega na hota kurihia wega ndu guikara wega makiria ari anaye de nikiheo geke mundu no igende ha mbere no igende ha mbere gutiri undu tangitie bora ni uria mukuiguithania uri muthi na mbeca cia mundu tonda na kuraini handu makinegena muno nimuria niki andu itu kama uge tareke twambe tucire maracha ndiroima haha ndere ni makuare kwi andu makua kiheo kia wini wana muno makona tari kwanja riu kwanja gacokera hau gukua wana kiheo kia wini akiheo kiu ngwire we nduri muhe ni ucio hetwo kuko ni arigwo ndiu ya kiria kia muco kuma kuri ni kakara ni ndu njida ngeigua mukirwo kakara ini makauga kakara ni ta icio kakara ni ya mithemba mingi ni wonaga ogwo andu nginya mendagia indo thi Nairobi iyo ni kakara nikio iguaga ona nie ke kahure kakara asante sana mathaa matia tutikirie guthi na mbere no ni twakena muno no urugame nigetha tucokerere ukiiniro ugiturikiria na rwimbo rumwe ndi ni ruri kwendete muno tondu wina nyimbo na rwimbo rweru na rutire raima na ni rwi thiini wa YouTube na ni rukoretwo rwina view njega muno my fans ni makoretwo makirora like muno na ni nguruta video next week koguo no heo ruo nyine hani niki urainira raiga atiriri maitho maria makuonaga riria uraharuruka no mo makerorera riria urabatira kanua karia kagambaga ati we ni wathirire no ko gakagamba gakianirira uria we wi murathi ni ruo gutuhingirana ithe twirorere rurathime ni ruo gutuhingirana ruo nyite tagwo njiraga wa githithi na ngihoka ni wake na muno ndu wa mugeni tuma nake muthenya wa muthi na kiuna giki yothe Ngai atuhete ogwo tuhu kiarika gutiriha muthenya wa muthi nginya hindi gitugacamania hani tambo-ini Ngai we mwe akurathime kuria guothe thiaga kumatha uromatha gukumia thengio muno njetoka mau wakang'ethe muthenya wa kiumia tucemanie Inoro FM iria tabarira ya ngogoyo ya nyimbo cia tene thaa thita nginya thaa 10 cia hwaini tukiinwa thie na mbere na kwirorera Inoro TV DJ Ngefu wanguku
gathubu kango gathirire ndwiri mwage ukakiria tha igiri ndikanyua thina achara sasa reke tugithie burudero rwa Lyskim haya Masokyo kwao ni gai Arana mahuragero Niodo wa udho wao Maherio ni gai Marina mare amakuonaga Lere ora haruruka Nomo makerorera Lere abeora batira Lanwa kare akaugaga Wele wa dirire Noko gakanerera Wewe muradime